Nĩ ngatho makiria nĩ ndona DJ nĩ atutindĩka o makinya merĩ matatu o ta ũrĩa ngũgũtarĩirie tũgũkorwo na Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ũhoro waku Mheshimiwa? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro wa Matuku? Nĩ ndĩ na uru Njogu, no ndona maũndũ maku nĩ mega, mũthenya nĩ Friday. Maũndũ mega, ona nĩ ndĩ na uru. Nĩ ndĩrakuona ona nĩ ũronekana riri. Nĩ Ngai. Ũhoro wa Matuku? Nĩ mwega biũ. No mũraruta? Ũkĩpambana. Maũndũ maikarĩte atĩa generally Kiambu? Kiambu twahorerire. Na mũkiuga nĩ wĩra? Rĩu tũrenda wĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mawĩra nĩ mega biũ. Rĩu nĩ tũratindĩkire maũndũ marĩa maratũikarĩire. Rĩu tũreciria harĩa tũrĩ rĩu no wĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩgwata. Na ngahetwo maũndũ wonete o gatene na tũkĩigua wateta tũkĩrigwo kaĩ Gathoni anjia mbara tene atĩa. Ũrua wa Mũcomba rĩ, ndoĩ kũhitha, niĩ ndiũĩ kũhitha. Ũndũ mwega nĩ mwega, ũndũ mũru nĩ mũru. Ndiũĩ gwĩta gĩciko gĩcakũri, aca ndĩgĩtaga gĩciko. Niĩ ndonete dalili o tene o campaign-inĩ, hĩndĩ tũgĩka campaign. Ngĩciria hihi twarĩkia campaign maũndũ nĩ megũcenjia, ngĩona ai ona nĩguo marathũka makĩria. Ningĩ reke ngwĩre Njogu, tondũ wĩ mũthuri, ũngĩrĩa ngirimiti na mũndũ, ũcainanĩre ngirimiti na mũndũ, mũiguithanĩrie na mũndũ, ũcoke ũrũge ngirimiti ĩyo ũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu, tondũ no ũkĩrũge ngirimiti nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ breach, hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kunanga ngirimiti ĩyo, wĩ mũthuri ona igũrũ nĩ rĩregaga. Na in this case nĩ rĩaregire biũ. Kiambu ndũĩ nĩ kwarĩ na ngirimiti nene mũno ya ũiguano wa United for Kiambu. Ũiguano ũcio rĩrĩa watuĩkire nĩ wanjia kũrũgwo, tũkĩona Gakuyu nĩ aikio nja na mathĩna ma Gakuyu nĩ ũĩ ũrĩa macokire gũtuĩka. Tũkĩona Nyoro nĩ anjia gũitĩrwo maĩ wabici, tũkĩigua Mũgwe nĩ abutwo, tũkĩigua Gathoni nake rĩ ona ngĩti ndararekwo aingĩre, ndangĩkuhĩrĩria kũu. Rĩu ngirimiti yahana ũguo na hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu. Ndoiga atĩrĩrĩ, hangĩkorwo hena gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkanja kana kũraga agreement, nĩyo twĩtaga na Gĩkũyũ ngirimiti, hau no tũkuue wega. No ũngĩkorwo ndũrĩ na gĩtũmi kĩiganu, nĩ gĩtũmi kĩa nda yaku kana gĩtũmi gĩa mabataro maku, ona igũrũ nĩ rĩgaga rĩkaga gũkũhe favor, o wagerio ũũ ũgakora ngira nĩ hinge. Noguo nĩguo Ngai arekire Kiambu. Tũkwĩhoka wĩra nĩ ũkũrutĩka. Reke tũhoe Ngai atĩ rĩu Nyoro nĩ ekũhota kũruta wĩra, rĩu ndarĩ na kĩndũ gĩa kwĩgwatia, ndarĩ na kwaga kwĩgwatia tondũ rĩu nĩ ara support nĩ assembly, nĩ ara support nĩ members of parliament. 90% ya members of parliament a Kiambu nĩ mara support Nyoro, nĩ ara support nĩ thirikari na nĩ ara support nĩ andũ a Kiambu arĩa mendaga wĩra. Rĩu ndigwĩciria Nyoro ena kĩgwatio, na tũmũhoere Ngai. Harĩ ndeto na nĩ ngenaga passion wanakorwo nayo nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa ĩthũkĩtie thĩinĩ wa matũũra maitũ, na tuonire we wambĩrĩrie mũtaratara waku na nĩ twawĩ kuma tene ũkĩambĩrĩria ũngĩ mũnene wa Kiambu. Na no Gathoni, njohi tiga tũraria cia BBI na bũrũri ũgakorwo ũconcentrate mũno na BBI, nĩ tecokete na njĩra nene makĩria, na nĩ ngũkena mũthenya ũmũthĩ Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i nĩ aracemania na macibũ othe a Mũrang'a marĩrĩrie, na ũyũ nĩ ĩmwe ya ndeto ĩrĩa ĩkwarĩrĩrio. Ndeto ĩno ũmĩkinyĩtie ha, tondũ we nĩ ngũĩ kuma tene nĩ ũrũĩte? Niĩ ndĩ ndanjĩrĩirie kũrũa na njohi mwaka wa 2002 202. Nĩ ndirikanaga we hĩndĩ ĩrĩa warutaga wĩra gũkũ wa mathako Tisa Mgongoni, nĩ ũkũririkana tũgĩthiĩ Embu, nĩ ũkũririkana tũgĩthiĩ Kĩrĩnyaga kũrũa na njohi twetaga makavo, nĩ ũkũririkana? Ndanjĩrĩirie wĩra ũcio tene tondũ wa mbere ndiũĩ kana hihi andũ nĩ manyitaga nĩkĩ gĩtũmaga wone mũndũ ena passion kana ena gacĩra endaga gũtindĩrĩra, nĩ tondũ ndĩ kĩronda ngoro na kĩronda kĩu gĩakwa gĩtirĩ kĩahona, na nĩ ngeragia mũno na ihenya mũno, nĩ oya Ngai na ihenya kĩhone na ihenya, tondũ kĩronda kĩrĩa niĩ ndagire ndĩ mwana, tondũ niĩ ndarerirwo mũciĩ wa haraganirio nĩ njohi, na mũtũrĩre wakwa kuma hĩndĩ ĩyo ũkĩritũha mũno. Ningĩ ndagimara na ndanjĩrĩria maũndũ makwa, njohi ĩyo ĩgĩcoka kũnjikĩra kĩronda kĩngĩ, ngĩ lose my own brother wakuire nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma njohi. Koguo ũkĩona niĩ ngĩregana na ũhoro wa njohi na ngĩruta wĩra ũrĩa ndutaga wa gũteithia nake
na guteithia ciari arĩa mena ciana ta icio nĩ ruo rũrĩa ngoragwo ndĩ naruo tondũ nĩ njũĩ nĩ ndĩkanyuĩrĩire na nĩ njũĩ ũrĩa kahana githĩ gũtieragwo ũtakanyuĩrĩire eragwo ũkanyuĩrĩire nĩoĩ karĩrita rĩu njohi nĩ mũrigo na mũrigo ũcio njohi twareheirwo nĩ mũndũ wendaga tũthire na ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ history ya njohi ya Central njohi ya Central tũrarĩ handũ hangĩ mũcemanio na atongoria maumĩte icigo ngũrani tũkĩiyũra Joyce Moi tũkĩaria maũndũ ma Moi mũtongoria wa gĩcigo kĩngĩ gĩtarĩ gĩa Central Kenya rĩ kana gĩtarĩ kĩa Mount Kenya rĩ akiuga we aririkanaga Moi tondũ nĩamaninĩire njohi yamagiaga kwao ngĩko ngiuga mwathani haha no ngwaria tondũ yaragana Moi nĩ kũmaninĩra njohi yamagiaga tondũ yanyuagwo nĩ atumia ngwĩciria aninire kwao akĩmĩtindĩkana gũkũ gwitũ na ngwĩciria Moi agĩtũrehera njohi ĩyo nĩamenyaga tũrĩ akoroku mũno na mbia na nĩ sorry mũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo no nĩ ũma akĩmenya kanyamũ gaka ingĩtwarĩra andũ aya na nĩ mendete mbeca cia na ihenya rĩ nĩmegũgahunjia na ihenya koguo njohi itũ nĩ historical njohi itũ ĩhana ndutu ũrĩa ndutu ciarehirwo nĩ mũitariano ciarehirwo nĩ mũthũngũ nĩgetha ihũre mũitariano ũrĩa wahanaga ta ngĩmũgũra haro ya mĩaka ĩyo hĩndĩ ĩyo kwarwagwo nĩ maitariano na Majeremani ndutu ciarehirwo White Highlands nĩ Mount Kenya region nĩgetha ĩkorwo biological weapon ya kũnina mũitariano handũ hairie mũitariano rĩ nĩ ithuĩ irĩaga njohi yarehetwo biological weapon ya kũnina mũgĩkũyũ mũtigaciarane tondũ namba cianyu nĩ makagia andũ na nĩ twagũire mũtego-inĩ ũrĩa twategeirwo hĩndĩ ĩyo na mũtego ũcio tũtirĩ twahota kũũrũga twĩkoraga tũgĩtegwo nĩguo o mwaka njogu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa icirĩro rĩa kaunti nyingĩ itanathurwo gũtuĩka mũmbunge ngekĩrwo thĩinĩ wa task force cia counties kũmateithĩrĩria gũthondeka watho wa njohi ũrĩa wĩtagwo Alcoholic Act nĩ ndarĩ thĩinĩ wa task force ya county ta 4 ndĩ consultant wa kũmatara ũrĩa watho ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũhagĩkwo nĩgetha ũnine njohi no gũtirĩ task force ndarĩkirie ndanjĩrĩria tũkoimanwo na governor na tũimanagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tondũ gũtirĩ mũndũ ũrathondeka task force arongoreirie kũnina njohi mathondekaga task force marongoreirie gũthondeka watho wa kũmateithia kũrogota mbeca cia wendia na thũgũrĩ ya njohi twakinya kuga atĩrĩrĩ nĩ twagĩthondeka watho watho ũyũ rĩ tũrongo what is the main 3 objective nĩ ũrĩa ũkĩandĩka document wanjagĩrĩria ngĩkarĩkia document ĩno ndĩrenda objective ĩno neno kana ndĩrenda gũgakorwo ngĩhota gwĩka ona nona objective hau nĩ ũtumanagĩrwo na magavana tondũ gũtirĩ gavana wĩciragia ũhoro wa rĩrĩ watho ũngĩtigĩrĩra nĩ wathara generation ĩtige gũkua nĩ njohi othe maroragĩrĩra rĩrĩ mũno revenue nĩ mbeca cigana mwendia wa kĩrabu arĩrehaga oina watho nĩ faini ĩrĩkwa ĩrĩhaga ũkona hau niho maratindĩrĩra na niĩ ndĩ ta consultant ndirenda hau ndĩrenda atĩrĩrĩ ũgũtũteithia itia nĩgetha wa mbere quality ya njohi ĩrĩa rendio county ĩkorwo ĩ njohi ĩtangĩũraga andũ na ĩtangĩnina hinya wa arũme tondũ njohi nyingĩ iria tũrenderio Central Kenya mandagũthaitha ngĩaria ndĩ mbere ya Ngai nĩ njohi iramũnina inyuĩ arũme mũtirahota gũtũciarĩra na mwatũciarĩra mũciaraga airĩtu atheri tondũ mũndũrũme tiga kũndora tondũ mũndũrũme angĩkorwo biologically physically ndarĩ na hinya mbegũ yake ya mbere ĩkoragwo ĩ mbegũ ĩrĩa weak na ndĩsurvivaga mbegũ ĩrĩa strong nĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuma na survive no mũtihotaga kũruta mbegũ iria cira survive na nĩkĩo wonaga mbegũ ĩrĩa ĩkoragwo strong na haha ũnjĩtĩkĩrie mbegũ ĩrĩa ĩkoragwo strong nĩ mbegũ ya kairĩtu ti mbegũ ya kamwana mbegũ ya kamwana ndĩsurvivaga for long under harsh condition mbegũ ya kairĩtu nĩ survivaga for long na under harsh condition nĩkĩo rĩu mũrakora mũratũciarĩrwo tũirĩtu tondũ mbegũ yaku
nayo uri ungi ni undu wa kiria uriaga na kiria unyuaga ni area yagirwo ni gukorwo te gu survive for long ri ethiragirwo oyo ima na no nyende scientists ma prove kana that is scientifically proven mudrume wina thina wa mwiri ta diabetes, hypertension na mathina ta macio kaingi muno maratuciaria tuiritu tondu mbegu ciao cia tumwana tutingi survive under that environment ndirageria kuga atiriri ungiuka central ri wike ithabu ritu ria central male to female ri who are the majority? Females. Ithe atumia iyo ngithie communities iria ingi ni ndirarorire census iyo kwi kundu ndirona twana twa tuhi ni tuingaingi gutukira kwa tuiritu Maathai-ini na kwa North Eastern inyue ni mukwenda muyurie niki ni mboga muraria muno ni mucere murire muno ni ngima murire muno kana ni kanyamu karia muikurukagia nako ni mwatu twakundire biu koguo ndirenda kuga atiriri Njogu ni njiguaga Matiang'i ni aroka gucemania na macibu na tiria mbere gucemania na macibu Kiambu ni ukangite regional commissioner aturite akite micemanio na macibu Njohi ni thiraga ka ndithiraga ikoragwo ri oku ni tutige kuheo rwimbo rwa ati ni aracemania na macibu iyo tio solution na Njohi ndikaninwo ni macibu Njohi ikaninwo ni wananchi ni ukurikana riria twari guku he ndi twekire campaign igaga twathiururukire twaigire cigana ni cigana na igaitika muno na tukimeita na moito tugitwarwo magoti-ini by the way no njiraga ndi macira mere njira nginya umuthi macio momanire na ndeto ndathitangirwo haha kameme ni tondu wa kuga citwo ngitwarwo magoti-ini ni andu maroiga ni turathukia biacara ciao aria angi ati ni ateti anga ni ndoiga ati anga matirateithia wananchi matikahurane na Njohi ni njugaga ngakua okorwo ni ngakua nima ngakua ni kwaria kihoto tondu ni njaragia kihoto na ndietigagira na ndihakagwo njaragia kihoto kihoto ni giki Njogu ona tungika micemanio igana ati ya macibu macio ona amwe tariu gwakwa county yakwa he cibu njiguagira tha tondu tucemanagia nake ukariuka we niwe patient kana niwe ndagitari na ngithaitha muno thirikari ndikamubuta wira tondu ni ndonire twamubuta wira ucio ni gukua koguo tumuteithagia ari o hau tondu riu ri wana wa mubuta ri ni cibu na ni patient ya nyamu ino na ni patient wa nyamu ino fio na ni cibu na ndirario uguo ni ndio yamenya andu a Kiambu ndi maramenya ndi cibu ri ko ndirario horo wake na he ndiandikirwo marua abutwo ngithaitha thirikari ngiuga atiriri uyu ahana o taria ndeithagia kuria ndeithagieria andu wa mubuta ri ni kunengera mukunengera riu atuike completely finished ni ndi umwe wale amwe njukaga atiriri angikorwo mundu ni muthigari Njogu na ni anyua njohi na ni akira ndukamubute angikorwo mundu arwara diabetes ndabutagwo ri angikorwo mundu arwara HIV ndabutagwo ri kureba gikiro kiria kietagwo kia addiction ni murimu no tiritwo taki ta murimu ni aheo mweke athie thibitari athondekwo ahona athi na mbere na wira no twatwikire handu ha twa approach with thina wa Njohi uguo Njogu ri twatwire thina wa Njohi ni criminal tumi approach like a criminal issue criminalism yukagira hari vendors kana andu aria mendagia but not to the consumers tondu nayo no unywe iria riguthukire no unywe mai maguthukire no unywe thigara iguthukire no urie thwiti iguthukire koguo consumer ndagirwo ni gutiritwo ta criminal na hende njirigite gukorwo ndi ngitirendi Kenya rindi ndaigite ati mundu anyitwe muriu ati gucoka kuhingagirwo cero tondu ri muthiaga cero Njogu kuria atiriri riu tondu ni wohoyo na ni murebi ri wa muohari ni wa mugiria rucio kunywa karoko ku amwe mohagwo maikio cero matingihotha nginya 500 ma kurutwo cero yo agaikara mieri iyo akiuma kuwe na TB akiuma kuu ri ni anyitirwo na thutha tondu wigua mitigo ire koragwo cero icio koguo mundu ucio hona handu ha kumuteithia wa mutwara cero ni kumunina wa munina ni ndoigite atiriri reke tugie na handu mahatwo mari arefi uguo mari twaragwo gathoni ni aheo hinya
na umani rope yonge wa county wenge ni aheo hinya hau matwarwo mahatwo ri ni tumatungatire me kuu tumatumire councillors kuu amwe matiriaga tumaheirio amwe matiethambaga methambe na mundu emenyera hau ri mathia magitigaga njohi iyo kahora because those are not criminals, those are patients. Iyo ti mikora acio ni arwaru na mundu wa murwaru tiga kumutwara cero to ni kumuraga. Let me be very honest with you my brother. Last year alone Kiambu County ndathikire anake 13 aria ndathire mathiko mao kana aria ndamenyaga uria kurathi na mbere. Out of 13 atandatu marwarire TB cero. 6 of them TB. Tondu mundu athia nyitirwo Kiambu town ya kuhete mitaro ri arogotwo ri kana anyitwa kirwa ri ni uria magikaga aikio cero ri ona magana mere ona makuriha andu ona makoiga ona ni ekwo wego ri mundu ndikunyitwo reke ikarange kugwa tuthengerie thi ekugutha mieri iyo akiuma ku njogu mundu ucio ni murwaru. It is very sad. Our approach is not the right one. Thina wa vending kana kuruga njohi ucio niguo criminal. Vending ni kwendia na kuruga icio njuru icio cituikaga ti qualified gukorwo cie nduka-ini. No thina wa munyui it is not criminal. Thina wa munyui it's a problem, social problem, na social problem ithuĩ ta community no ithuĩ tugacaria solution. Anga ndeto ni turi korona giikaro turi ni aria wega tondu I am so passionate na twire andu matuhurire thimu matutaririe kuria kwina thina na tondu ni ndiraigwa twina murigo ucio wa gutigirira tariu ni njoku muno icokete ni tondu wa riri hingo ciothe thirikari attention yayo ingithama hani tariu ni thambite igathie BBI kabisa. Mathina maria mothe tuturaga tukomereirie tutari twagia na solution no kumakomereria tukomoragiriria niguo mokage. Tariu riria turathie BBI ri ng'ombe ni cianjia kuiywo micii. Ni wiguite uguo? Ngwiciria ni andu ni makuripotagira. Ng'ombe ni cianjia kuiywo micii na nguku. Pio. In fact Munya ni arekire wega mino minister wa muono mwire ni arekire wega muno. Na ni no ngumwira. Ndikurugamia thuguri ya bunda. Tondu iraiyagwo o muthenya. Niguthira irathiraga bunda niguthira irathiraga. Riu riria kwagia kaundu kamwe thirikari yagia na attention ya move kuma haria turite komererie tu maundu na ndaiga tigo solve masolvaga ni gukomereria. Ndirenda gukwira Matiang'i ngehinga maitho umuthi uria nie njui Matiang'i tondu muthuri ucio ni mundu serious angehinga maitho uria hingire maitho igegira ni tikuyo na citeiru Matiang'i no anine njohi. No riu thina ri ndangĩnine harĩ igũrũ atambĩte gũthondeka system yake yo tondu mbeca cia njohi cirogotagwo kuma kũrĩ mwendia ikambata gwĩ cibũ sabacibũ cibũ DV commissioner regional cithiaga ũguo ciambatĩte na nginya borithi security ndakũhe rĩu ya administration rĩu ũngĩthi ningĩ mwena wa security nacio ciumaga ũguo mũthigari mũnini muthigari munene muthigari igathi uguo riu Matiang'i ngenda kunina njohi neti utindagita macibu asa solution ya njohi is a wholesome solution but it is not the approach.